Thikũ nini tu thutha wa tharikari kwambĩka birigiceni ya kũhũrana na ekinai arĩa makoretwo makĩagagia aikari a wandi itiganite kaunti-ini ya Laikipia, rĩu thirikari nĩ yugĩte ndĩracoka na thutha na no mũhaka thayũ ũcokererie mwena ũyũ. Akĩaria na andĩki a mohoro kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea nĩaugĩte gũkinyĩria na rĩu andũ 8 nĩo makuite, atatu ao marĩ maabitha a borithi, gũkũ nao andũ angĩ na magetigwo na nguraro hamwe na maabitha erĩ a borithi. Na hao wengi waliuawa kabla operation ianze jana. Ni wakati ambapo wanapatikana tu kwa kambi. We are going to assert ourselves properly to ensure kwamba the rule of law is restored in Laikipia, in Baringo, in Samburu, in Isiolo and all other those neighboring counties where the rule of the gun, not the rule of law, ndio na prevail huko kwa sasa. Natembea ugĩte kuma ngahiha ici ciambĩrĩrie nyũmba 22 nĩ cicinĩtwo na gũtiga andũ 150 matarĩ na ũikaro, gũkũ na andũ 200 magĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra gũtharikĩrwo nĩ ekinai aya. No Natembea akauga nĩ megũcaria njĩra cia ũrĩa megũteithia arĩa matarĩ na ũikaro wona thayũ wacokereria. Hakika kwamba from next week hao ambao wamekuwa temporarily displaced na wako na maboma yao hajachomwa watarudi kwa mashamba yao, alafu wale wengine ambao hao 22 households ambao zilichomwa pia kama serikali tafute njia ya kuhakikisha kwamba watu wanapata makao. Natembea ahinyĩrĩirie kuuga atĩ gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ na mwene kaunti-inĩ ya Laikipia, kuona ĩrĩ na title deed na gũtirĩ mũndũ ũrĩ na rũtha rwa kũhamũrithia mũndũ kuma mũgũnda-inĩ wake ona kana kũrĩithia, gũkũ akiuga ĩmwe ya mĩtugo ya ũndũire nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda. Sisi kama Wakenya sasa tutafika mahali tuanze kujiuliza hii culture ya moranism ina serve purpose gani? Unajua ukiongea mambo kama haya watu wasema hii ni kimila yetu, hii ni culture, hii ni tradition zetu. We cannot legislate against culture. Natembea akiongerera kuuga atĩ nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota kũrutũrũra aici aya mahiũ kuma Laikipia Nature Conservancy na gũtigĩrĩra gũtirĩ mahiũ matigwo mũtitũ-inĩ ũyũ, gũkũ akiuga kĩbarũa kĩritũ nĩ gũtigĩrĩra aici aya mahiũ matinacoka rĩngĩ. Mnajua kwamba sehemu ya Olmorani kwa mfano kuanzia 2013 kuna watu ambao walifukuzwa kwa mashamba yao na hawajawahi kurudi huko. Natembea athiĩte na mbere kuuga to aici a mahiũ marahĩtana nao, no makĩria nĩ arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria ekinai aya kĩmbeca nĩguo kũnyamaria aikari, gũkũ akiuga nĩ megũkorwo makĩongerera borithi ya mũhohio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magitĩra aikari, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũthĩra gĩcigo gĩkĩ kwĩguna kĩũteti. Hawa jamaa wanapata constant supply ya chakula, constant supply ya risasi, constant supply ya bunduki. Bunduki sio kitu ambacho utaenda kwa duka ununue na shilingi 5. Bunduki ni kitu very expensive. Zile bunduki ambako nazo sio tu mtu ataanza kwenda kununua bunduki na alete. Lazima kuna mtu ambaye ana facilitate. Natembea akiuga wona birigiceni ino ya thira nĩ megũkorwo magĩaka nginya gĩceceni ya borithi, akiuga thirikari ndĩkũguoyohio na ũguo thirikari ĩthiĩte na mbere kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya ũgitĩri. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.